Ngithika muno mwiroreri wa Ngatho TV ngehoka kuria guothe uratwirorera wi thayo kuma ririgana ni njurite muno no riu ni ngucokereria na muthenya umuthi ni ndikite muno ngone na ario a baba haha ngwambaya ndema nitogeni mambe mamugeithie tucoke tuthie na mbere kuma hau karibu. Thank you mwiroreri, shalom ndamugeithia ni njitagwo Peter Budget kana Peter Kariuki. Karibuni muthikiriria ni ngatho ani ni ndo ago tukarithia ugu waku ani thank you nyani muthoni ni ndo ago tukarithia ugu waku tutirigai ni turegeje mwaka mukuru mwaka ndo rathira ucio no amuroma niguo ndiragira waku tondu ari obvious turi thini wa system ya muroma tiguo. So mundu ni araelewa ngiuga mwaka muthiru ri ni ucio otho twetereire maundu mekwa atia ekwo risafu macenjie tucoke ta tene. So ni ndakena guturita ugeni na ndakena na gukora ndakena na ni guka ndiyo muthenya umuthi mutuhaririirie ki twina mwiroreri riu ithuire tondu twiragwo mukino ukana noka tugura tiguo ithuĩ no ũhoro ũrĩa tũkoragwo tũkĩaria tondũ nĩtũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ atĩrĩrĩ ndeto nyingĩ no ciage wona ingĩkorwo harĩ ũndũ ngwĩraga ũgateithĩka batiĩ gũka ngagũcokera nginya ũgĩteithĩke biũ. Rĩu ithuĩ wĩra witũ rĩ no wa kũbundithia andũ ũrĩa twakorire tũtabundithĩtio kana ũrĩa tũmenyete Ngai agatũmenyithia tũgakora twabundithĩtio maũndũ mũgarũ mũno na ũrĩa kũrĩ kana na ũrĩa Ngai atũmenye tũkinye handũ harĩkũ handũ hau ũguo. Rĩu ame tũgĩũka twakorire tũkĩrerwo ũguo na gũkũra twakorire tũkĩrwo maathani nĩ mathirire tũtũũragio nĩ grace neema. Rĩu thĩinĩ wa neema ĩyo ĩ tukarigũka neema nayo kĩrĩ ya wana atĩ nĩguo tũkĩrĩirwo nĩ mathĩna wanyita nĩguo tũrĩirwo nĩ mathĩna nginyagia ũkarĩo nĩ thĩna ũkambia kwĩyũria ciũria atĩrĩrĩ ĩno grace harĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa kwĩyũria ciũria icio Ngai nĩ okaga akuũria kana akũmenyithia maũndũ mangĩ hena thĩna gatagatĩ-inĩ kau tũgoka tũkamenya atĩ nĩ twahĩngĩcirwo twekire atĩa nĩ twahĩngĩcirwo na njĩra ĩrĩkũ. Warora maũndũ he maũndũ Ngai aragia na akauga na maũndũ maya matuĩke watho wa gũtũũra ũrũmĩrĩirwo tene na tene. No wakinya kĩhinda gĩkĩ tũrakũra rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩraigua ya grace rĩ ũgakora maũndũ macio nĩ mathire rĩu tũgakĩũria kana ngakĩũria mũico wa tene na tene nĩ ha. Ngai no akorwo akiuga tene na tene nake mũndũ ũngĩ oke auge nĩ wathirire na atĩ nĩ Ngai ũramũhũthĩra. Rĩu tũkona hena thĩna na rĩu rĩ nĩkĩo ndauga through my introduction rĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩarĩrĩria tiga rĩu wakũrora maũndũ macio nĩ atĩa nĩ ha twahĩngĩcĩirwo na nĩ atĩ tũkũhĩngĩcũka tondũ Ngai nĩ arehete kĩhonia. Na mũtikariganĩrwo maũndũ maya mothe tũgereire ũrathi-inĩ nĩ marathĩtwo nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha atĩ Ngai ona nĩ kwĩhĩngĩca amakaga tarĩ gũthiĩ tarĩ gĩ surprise. No ndĩarĩ surprise tondũ ona harĩa Musa aneagĩra Joshua matamu rĩ Ngai nĩ amũrire andũ aya tondũ Musa ndũrĩgwo nĩ kũneana matamu nĩgetha athiĩ akahurũke
Nĩamũrire ona ũguo maraingĩra matigakorwo nani marathi mandigĩte Musa akĩmacokerera so kuma kũhĩtana ũrĩa gũkĩte kũhĩtanĩte rĩ Ngai nĩoĩ Ngai nĩekĩte atĩa Ngai nĩoĩ ũguo ona gũkũ tũgerete nĩ ũrathi ũkĩte o hinge no harĩ ona ũrathi ũngĩ wa kuga ũhoro wa kuma kũndũ kũrĩkũ na nĩkĩo mahinda maya makinyĩte matũcomoka kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ ĩndia kũra nĩ Ũthamaki-inĩ ũyũ ĩndia kũra tũgĩcoka harĩ ibuku-inĩ ya Danieli rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ gũkũ nĩ ndatarĩirie ũhoro wa nyamũ ya kana no ririkane nyamũ ĩyo ya kana rĩ Danieli agĩtaũrĩrwo akĩĩrwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũkehanda gũkũ thĩ Anita ũthamaki ũcio rĩ ũkĩoneka nĩ ũgakorwo na ngũrani na maũthamaki marĩa mangĩ marĩ mbere harĩa marĩ mbere rĩ marĩ matatũ no ũyũ wa kana rĩ tondũ nĩguo wa mũthia rĩ na ũkĩehera nĩ ũthamaki wa Ngai ũkwĩhanda rĩ ũkĩoneka wĩna ngũrani na njĩra ĩrĩkũ ngũrani nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki marĩa ma mbere nĩ makũrazimishaga wĩ kĩondo kĩa hinya no ũyũ ndũrakũrazimisha for example marĩa ma mbere rĩ makũrĩithagia indo iria ciĩ mũgiro kĩa hinya warega ũkamĩirwo Anita ũyũ wĩna ngũrani tondũ wa rĩrĩ we ici ciĩ mĩgiro rĩ ũraciria na kwĩyendera nĩwe ũregũrĩra kwonjera mbeca ciaku ũkenete Anita ũgakorwo ũthamaki ũyũ wĩna ngũrani tondũ magwĩkĩrire kĩndũ hakiri-inĩ ciaku ũguo ũreka ũkiuga nĩ Ngai ũrago nĩguo ũgĩka ũguo rĩ ũgakorwo no kĩboko ũrarumio nĩ Ngai nĩkĩo watuĩkire nĩ wa gũgucanĩria kĩrĩi Anita rĩu kũu nĩkuo ndĩrauga atĩrĩrĩ harĩ ũthamaki ũyũ rĩ no kuonekire tũgĩcomoka kuma ũthamaki-inĩ wa nyamũ ĩno na rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte na rĩu ũguo rĩkinyĩte nĩkĩo tũraheana ũhoro ũtukũ na mũthenya tondũ na mahinda hatirĩ by the way tũtigacĩrĩre mahinda hatirĩ makũhe ũguo mũndũ aigua ũhoro ũyũ rĩ nĩagerie gũthikĩrĩria andũ aya mararia ndeto irĩkũ andũ aya marokĩrĩra hunjia na hunjia matihutagio rĩ marahutia nginya kũrĩa gũtahutagio nĩkĩ atĩa gwakinya hau atĩa rĩu handũ ha mbara nyingĩ andũ ta nĩ mambe meyũrie kĩũria na rĩu tũgĩthiaga na mbere rĩ tigũkorirwo wĩna kĩũria rĩ no tũingĩre ũhoro-inĩ direct tutanaingĩra rĩ ndĩna kĩũria gĩkĩ ndũire ndĩyũragia na maybe mwĩroreri harĩa no akorwo ona akĩyũragia kĩũria ta gĩkĩ rĩrĩa Jesũ athiũrũrũkaga akĩhonia andũ na rĩrĩa ahonagia andũ rĩ kwĩ mbeca hihi mamũneaga nĩgetha amahonie ndenda ũhe anja yaku nawe ũhe anja yaku ũhoti ũrĩa Jesũ arĩ naguo rĩ na hinya ũrĩa ũkĩte naguo rĩ Jesũ ndokĩte nĩ ũndũ wa kwĩyahĩra we mwene okĩte nĩgetha akũre andũ ake na Jesũ ona harĩa athiĩ ahe andũ irio rĩ nĩ Jesũ ahe andũ acio irio marĩ andũ 5,000 atumia na ciana matatarĩtwo mũndũ ũmwe thamaki cabaci 5 na ciũngũyũ 2 no thaa ici mũthikĩrĩria rĩ thaa ici andũ 5,000 rĩ nĩo marahe mũhunjia tondũ Jesũ aheire andũ arĩa mamumĩte gĩkundi kĩrĩa kĩothe kĩamumĩte thutha tondũ nĩ arĩ na hinya wa kũmahe no ũyũ ũmwe ũraheo rĩ tondũ ndarĩ na hinya rĩu no nginya aheo na nĩwe wagĩũka akĩheana Jesũ gũtirĩ mbeca aheagwo na gũtirĩ kĩndũ endaga aheo Jesũ ahũthagĩra hinya wa ithe
no kĩahingie mũtaratara ũrĩa okĩte kũhingia. Nawe Kaire njĩrĩte mwĩroreri ũndũ. Niĩ na thĩna wakwa thĩna wakwa nĩ rĩrĩ, nĩ kũriganĩrwo kĩũria worie Jesũ kana he mbeca etagia. He mbeca aheagwo tondũ reke njũrie direct, kaingĩ na kaingĩ thaa ici rĩ twĩ kũrĩa kanitha-inĩ rĩ twĩragwo atĩ nĩgetha ũhone kana hihi nĩgetha ũhingĩrio mabataro maku. Jesũ onake nĩwe waheanaga gĩcirutaga kĩũgũ. Augaga nĩgetha ũhingĩrio mabataro maku rĩ ũkana kĩndũ kĩna nĩgetha Ngai akũhingĩrie mabataro, maybe toko wĩna ihoya fulani kana kwanyu maybe ũkambi kwĩronga kwanyu gwekire ũgoka na mbeca fulani marenda kũhaka Ngai. Rĩu rĩ Jesũ rĩ we nĩaheagwo indo, nĩatagia indo ta icio nĩgetha mũndũ agĩkorwo akĩhonio. Ũguo anja nĩ atĩrĩrĩ ndetagia. Na nĩkĩ thaa ici tũretio kana tũkuga ũcio nĩ Jesũ na niĩ ndĩ mũhunjia. Atĩrĩrĩ Jesũ ndetagia no ona arangĩrĩ he kiugo Meri akĩmera mũhetwo tũhũ heanai tũhũ. Rĩu hagĩkinya nĩ harĩa hakũgwĩtia rĩ rĩu hena mĩkora mĩingĩ mũno tondũ no ũkĩmetie ũguo tondũ hatirĩ rĩtwa rĩngĩ. Tũngĩkinya nĩ magongona rĩ oigwo werwo kĩgongona fulani ũkamenya nĩ gũtunywo ũratunywo ũbatiĩ ũre na magũrũ. Manyita mathiaga makwĩra kũringana na ũrĩa ndĩrona thĩna ũrĩa wĩnaguo kĩgongona gĩaku gĩkũbatarania kiasi kĩna. Rĩu ũbatiĩ kũmũria gĩthiĩ wathima thĩna wakwa atĩa wamenya ũbatiĩ kũrĩtie kiasi gĩkĩ. Na rĩu ũcio ũrakuonia rĩ ndangĩhota kũnyonia ndĩna thĩna ndĩmenyere. So Jesũ gũtirĩ kĩndũ amũkagĩra no ona arĩa mamũkagĩra rĩ nĩ kwarĩra mĩtaratara ya kwamũkĩra. Tondũ ona iria ciamũkagĩrwo rĩ nyingĩ ciacio rĩ iria ciamũkagĩrwo nyingĩ ciacio okorwo nĩ niĩ ndatwara kana nĩwe watwara nyingĩ ciacio nyingĩ ta 95% ya indo iria ciatwaragwo rĩ nĩ wabatiĩ onawe gũkorwo nĩ ũracirĩra hau. Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro kaingĩ arĩ ndereti-inĩ ya ũmũthĩ. Rĩu rĩ nĩtugire atĩrĩrĩ tũrore atĩrĩrĩ tũkinyĩte haha atĩ na tũcoke hau thutha tuga tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa kana nĩguo wa Mũroma. Anyita na nĩ nyamũ ĩrĩa yonirwo nĩ Danieli kĩoneki-inĩ agĩcoka agĩtaũrĩrwo nĩ mũraika akĩrwo nĩ ũhoro wa ũthamaki ũcio wa kana ũrĩa ũgacaranagĩria kĩrĩi. Rĩu gũcaranĩria kĩrĩi-inĩ atĩrĩrĩ nĩ ũguo ũreka mũthikĩrĩria ũkiuga nĩ Ngai ũragoca no warora maũndũ maku ũkora matiracenjia no gũthĩna ũrathĩna no ũrarwara no ũrĩ kwa Ngai nĩ ũrauga wĩ kwa Ngai na wamenya mũndũ abatiĩ kũrwara agĩkorwo kwa Ngai. Na rĩu ũhoro ũyũ bado ũgoka wĩ mwega mũno no ũroneka nĩ ũgũrũki tondũ wa rĩrĩ tiu tiga kũrwara nginya gũkua tũtirakua. Ũhoro ũyũ harĩa we wambĩrĩria gwathĩkĩra Ngai rĩ nginya gũkua nĩ mũrona nakuo no kĩrĩra kĩrĩa kĩarehirwo rĩ gĩkĩ kĩumanĩte na ũhoro wa nyamũ ĩno rĩ kĩu nĩkĩo kĩa gĩgĩtũraihanĩrĩria kabisa ona twĩ hakuhĩ gũkuhĩrĩria Ngai hakĩgĩa rĩu ningĩ mbathia. Rĩu nona gĩtama kĩrĩa Jesũ akua gũtuĩkaga nĩ gĩatũkire okire gĩrũthingo kĩngĩ kĩa biti nyingĩ mũno hau gatagatĩ. Rĩu we na Ngai mũgĩkorwo mũraihanĩrĩ nĩkĩ tondũ kũngĩkorwo ũrĩa Ngai augĩte ĩkagai ũũ rĩ hena ũhoro ũkĩruga atĩ tiga gwĩka ũguo rĩ ũyũ wakua tiga gwĩka ũguo ũkarũmĩrĩrwo mũno na ũkagĩa na wabuaci ingĩ rĩ Ngai nĩegũtũkuhĩrĩria. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcoka na thutha na harĩ ũguo no mena ũngĩ tũkĩrore ita no heane ũhoro na maparables na andũ matiranyita
tuhutie o hanini uhoro wa uthamaki ucio na kirira kiria kiahe gikorwo kiri uthamaki-ini ucio nigetha tuigue kana nio kana ni kugucaraniria kiri tari gucaraniria kiri ni ki gucaraniria kiri ni ki mukorino gucaraniria kiri to kiugire ni uno Ego he gucarĩria kĩrĩa nĩ taũri. Atita ngono he gucarĩria kĩrĩa atĩrĩrĩ. Ta rĩu Muthoni rĩ ena thirĩ waku. For example, ena thirĩ waku. Na ũranjĩra atĩrĩrĩ, we harĩa ũkũnyitĩra Muthoni no kũmũnyitithia? Kũmũnyitithia. No mata nĩ ũrakĩhe kĩndũ. Kana menye kamuka wakarĩa ũranyua cai kana harĩa ũrĩ. Nake Muthoni rĩ tũrĩ mũrata wakwa nĩ tũkĩrĩ arata biũ biũ, no nĩ ndĩramenya kĩrĩa ũmũmbĩkĩire. No nĩ ngũmwĩra nyumagaria noka ngakũgũrĩre cai handũ fulani, kumbe nĩ ho rĩ. Wanyita? No niĩ ngwĩtwo kũu nĩ kũgucarĩria kĩrĩ, rĩu we ũthiĩ wambie kũhũra Muthoni. Rĩu kũu nĩ kĩrĩa gũcaranĩria kĩrĩ. Rĩu rĩ nĩ tũgũthoma. Na tũgũthoma maandĩko ma mũcaranĩria wa kĩrĩi, kiugo kĩa mũndũ na kiugo kĩa Ngai. Ũguo Biblia-inĩ nĩ kũrĩ mũcaranĩria kĩrĩi. Mũcaranĩria kĩrĩi nĩkĩo kĩu kiugo kĩrĩa gĩkĩrirwo thĩinĩ wa ũhoro. Tondũ wa rĩrĩ maũndũ mothe mathũkanĩrio nĩ ũhoro wa Ngai wathũkirio magĩkĩra ũhoro wao. Wanyita? Ona nyamũ ĩno ĩtagwo dragon. Andũ makoragwo metereire dragon atĩ mahinda ma mũico gĩgoka gĩkĩrĩaga andũ. Ti kĩnyamũ kĩu gĩkoragwo ti dragon ya gĩthemba kĩu, nĩ ũhoro ũcabicũrwo andũ moranwo na Ngai. Mũninĩre ũrĩa ũkanina andũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ũhoro ũcio ũkanina andũ rĩ, nĩguo dragon ĩyo nĩguo waringithanagio na dragon ũrĩa ĩngĩũka yĩkie andũ. So thĩinĩ wa Bible bado rĩ nĩ harĩ bado kiugo kĩa andũ kĩa mwĩro wao. Anyita? Na nĩ harĩ kiugo kĩa Ngai he ciugo nyingĩ nginya cia nyamũ. So reke tũrore kiugo kĩa rĩrĩ kĩa ũyũ ũracarĩria andũ kĩrĩ na kĩa Ngai tũciringithanie nĩgetha ngiuga nĩ ng'ania rĩ andũ matige matige mbara. Ndikwamba kũgweta no nĩ tũgũthoma maandĩko mũrũ wa ithe itũ tahumbũria rĩrĩ. Tahumbũria Akorintho 7. Akorintho wa mbere 7:36. Akorintho wa mbere 7:36. Akorintho wa mbere 7. No rĩrĩ mũndũ angĩona atĩ hihi ndegwĩka mũirĩtu wake wega, mũirĩtu ũcio angĩkorwo nĩ ahĩtũkĩtie ũirĩtu wake na gũtuĩkĩte atĩ nĩ kũbataire ahike rĩ, mũndũ ũcio nĩeke o ũrĩa ekwenda gwĩka, ndarĩ kwĩhia ekwĩhia, nĩakĩreke ahike. No atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ na njiriri ngoro na ndarĩ na bata ekũhatĩrĩrio nĩguo, tiga eke o ũrĩa ekwenda we mwene rĩ,
na atuĩke atĩ nĩetuĩrĩirie na ngoro yake atĩ ũrĩa egwĩka no gũtũũra na mũirĩtu wake yothe. No rĩrĩ mũndũ akĩona atĩ hihi ndegwĩka mũirĩtu wake wega, mũirĩtu ũcio angĩkorwo nĩahĩtũkĩtie ũirĩtu wake na ũtuĩkĩte atĩ nĩabataire ahike rĩ, mũndũ ũcio nĩeke o ũrĩa ekwenda gwĩka, ndarĩ kwĩhia ekwĩhia, nĩakĩreke ahike. No atĩrĩ, mũndũ ũtarĩ na njiriri ngoro na ndarĩ na bata ekũhatĩrĩrio nĩguo tiga eke o ũrĩa ekwenda we mwene rĩ, na atuĩkĩte atĩ nĩetuĩrĩirie na ngoro yake atĩ ũrĩa egwĩka no gũtũũra na mũirĩtu wake atarĩ mũhiku rĩ, ũcio no wega egwĩka. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũrĩa wa kũneana mũirĩtu wake ahikio nĩegwĩka wega, nake ũcio wa gũtiga kũmũneana ahikio nĩegwĩka wega makĩria. Rĩu ũcio etagwo Paulo mũtũmwo na akiuga etagwo mũtũmwo wa Ngai. Aria ũhoro wa mũirĩtu ũrĩtio. Mũirĩtu ũrĩtio rĩ, kiugo kĩa Ngai rĩ, kĩrĩa kiumĩte kanua ka Ngai rĩ, mũirĩtu angĩũrio rĩ, amenya no ta mũhiku. Ũguo na ona angĩanyitirwo nĩathire na kũgwa maramara abatiĩ kũragwo atangĩkorwo nĩ kũnyitwo kĩahinya. Ũguo no ndungata ĩno ĩgĩtwo Paulo yauga atĩ aratwĩra ũrĩa ũngĩona nĩ wega ũmũte rĩ, no ũmũte agũrwo nĩ mũndũ ũngĩ, tiguo? No Ngai nĩaretĩkĩria ũguo? Ngai rĩ nĩaretĩkĩria ũguo? Aca. So kĩrĩa kĩu kĩa mũndũ ũrĩa rĩ, na mĩtaratara ya Ngai rĩ, nĩkĩ tũgũkĩte tũbuatĩte. Wanyita? Tondũ ũrĩa Ngai wothe Ngai ahathanĩte rĩ, mũndũ ũrĩa nĩakoragwo we mwena ũyũ ũngĩ kuga nĩ roho wa Ngai nĩguo wamũrĩithirie atĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, kana Ngai no ekararie kũrĩ ũndũ hĩndĩ ĩngĩkinya ekararie. No kũringana nĩ ũthamaki ũrĩkũ rĩ, mũndũ nĩabatiĩ gũtaũkwo nĩ atĩa kwahoteka. Ngwĩrire atĩrĩrĩ harĩa mbere, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte Ngai ataũĩ atĩ nĩũramũ-surprise. Ũndũ ũcio nĩũra-surprise Ngai. Wanyita? Tũrore o rĩandĩko rĩngĩ hau ũguo. O Akorintho ĩyo 7:1. Na rĩu wa ũhoro wa maũndũ marĩa mwandĩkĩire na rĩu Akorintho 1:7. Na rĩu a ũhoro wa maũndũ marĩa mwanyandĩkĩire marũa nĩ ũndũ wa mũrĩ, ũrĩa ngũgĩcokia nĩ atĩrĩ, nĩ wega mũndũ mũrũme angĩtũũra atekũhutania na mũndũ wa nja. Ũthiĩ kahora na nĩndĩrenda mũthikĩrĩria athiĩ akĩringithanagia maũndũ. Ona ithuĩ twĩ haha rĩu tũkĩringithanagia maũndũ. Paulo auga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ angĩtũũra atakũnyitithania na mũndũ wa nja. Ũguo nĩtakuga atakũhikania, tiguo? Nũũ waheanĩte ũhoro wa kĩhiko? Nĩ Ngai. Tamba ũhutie kĩambĩrĩria 2:18 ahutie hau.
Kĩambĩrĩria nĩ igĩrĩ. Kĩambĩrĩria nĩ igĩrĩ 18. Ĩkauga, ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikare wiki, nĩngũmũmbĩra mũmũteithia o ũrĩa maganĩrĩirwo na. Ũguo nĩ Jehova ũrauga ti wega, nĩ Ngai. Nĩ Ngai mwenyewe. Arauga ti wega mũndũ aikare eika. Tiguo? Nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩrabuatwo ũmũthĩ ũyũ? Nĩ kĩrĩa kĩa Ngai kana nĩ gĩkĩ? Nĩ mĩciĩ ĩigana ĩthũkanĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩra gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ? Nĩ mĩingĩ. Mĩingĩ. Mĩciĩ mĩingĩ andũ me single nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩa mũndũ ũretwo atĩ ahũthĩrĩtwo no roho wa Ngai. Na agatuĩka akĩgwetwo ũguo no ũrokĩrĩrwo nginya kwanyu mũciĩ ũkoneka rĩu we nĩ wanyuire bangi, okorwo ti bangi depression ĩrĩa ĩkũnyitĩte nĩ nene nĩ wanyita. No o kũrĩ ũguo rĩ, o acio me mũciĩ no maciraga macira maku gũthũkanĩte. Wanyita? Wahĩtania maũndũ maku no maracokanĩrĩria hau ũguo makamwĩta. Nĩkĩ? No kĩrĩra kĩrĩa kĩ haha ĩ, atĩ we ũngĩhota gũikara ũguo, iti maandĩko marauga. No menye mũcenjia ũyũ ũgwĩtwo Paulo rĩ, augĩte ũndũ wothe wĩ ibuku-inĩ rĩrĩ wekĩrirwo ngoro-inĩ ya mũwandĩki nĩ Ngai. Ũguo andũ othe moĩ atĩrĩrĩ, harĩ ũhoro ũyũ rĩ, kana maandĩko maya mothe nĩ ma Ngai. Rĩu ta nĩagĩthome hau ta rĩngĩ rĩandĩko rĩa ihikania. No tondũ wa ũrĩa gũtũire kũhũragwo maraya rĩ, thikĩrĩ tũthiĩ kahora. Gĩtũmi kĩa Ngai kũmbĩra Adamu mũka kĩarĩ kĩ? Atuĩke mũmũteithia. Yes. Atuĩke mũmũteithia. Gĩtũmi kĩa Paulo nĩgetha mũndũ ahikanie? Nĩ tondũ wa ndakahũre maraya. Gĩtũmi kĩa Ngai nĩkĩanyũrũrio nĩ Paulo. Tondũ wa rĩrĩ, Paulo arauga tondũ ũrĩa ũmara wĩingĩhĩte. Ũguo ti atĩ tondũ ũrĩa maganĩrĩirwo kana atuĩke mũgũteithia, tondũ ũrĩa ũmara wĩingĩhĩte, rĩu no ũkĩigĩre na mũndũ. Wanyita? No gĩtũmi kĩa Ngai nĩ agũteithagĩrĩrie. Ĩtiguo? Nĩathararia gĩtũmi kĩa Ngai kana ũrĩa Ngai augĩte nĩathararia. Andũ tũthiĩ tũgĩthomaga. Thiĩ na mbere. No tondũ wa ũrĩa gũtũire kũhũragwo maraya rĩ, nĩ kaba o mũndũ mũrũme agĩe na mũtumia wake mwene, nake o mũndũ wa nja agĩe na mũthuri wake mwene. Nake o mũndũ wa nja agĩe na mũthuri wake mwene. Tiguo? Rĩu ĩ, kĩrĩra gĩkĩ gĩkĩhũthĩka kũgarũra andũ aingĩ, nao andũ magĩkĩenda namo mathĩna makĩihũra mũciĩ. Nĩkĩ? Akĩrĩ nyamũ ĩrĩa ya gũcarĩria andũ kĩrĩi, ũguo ũreka ũguo nĩ Ngai ũragocithia, tondũ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, kiugo ũngĩhota gũikara ũguo ĩ, nĩ ũgũikara, ti kiugo kĩrauga. No nĩ harĩ kiugo kĩa Ngai. Thome Mathayo 4. Mathayo 4. Mathayo 4 harĩa Jesũ ageragio, twambe tũtũre nĩ atĩa. Mathayo 4 cigana? Thoma 2. Mathayo nĩ 4:2. Nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya ona ũtukũ. Thutha ũcio akĩigua ahũtiĩ na akĩmũgerania, akĩmũkora, akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mũgate. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumanaga kanua ka Ngai. Hĩndĩ o ĩyo nakinyia hau. To mũgate wiki ũngĩgũtũũria muoyo, no nĩ kiugo gĩothe kĩrĩa kiumĩte kanua ka Ngai. Kĩrĩa kiumĩte kanua ka Ngai. Rĩu o tũgĩthiaga na mbere na kwĩruta maũndũ maya rĩ, tũgathimaga kiugo o gĩothe kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ
kana nä kä rä a kiumä te kanua ka Ngai kana nä kiumä te kanua ka må ndå na hä ndä ranå ra må ndå å yå rä u nä njambä kä te mbara nake yagä a serious rä yagä a serious Paulo ndiratigana nake Paulo tondå nä nyambä kä te rä na ndä kå gå agå na ndä kå hwa rä hä ndä ä rä a ndä ramä aria må ndå eyå rage atä rä rä nä kä kä ratå ma må ndå ahå ranä ra må ndå å yå gä themba kä u rä u gå kå kwekä rirwo mabuku ma Paulo tondå mabuku ma Paulo nä more than 14 tiguo more than 14 mabuku marä a marutirwo Bible-inä rä nä more than 18 nä kä marutirwo magä kä rwo maya na kä akä rä kiugo kä a Ngai angä korwo nä mwandä ki å rä a wothe wandä kaga ahå thå rä two nä Ngai rä macio marutirwo nä kä magä kä rwo ma Paulo ä kana andå matiå tondå mau marutirwo ngwä ra ta marutirwo tondå nä mo matåmaga tå hingie watho wa Ngai na tå kinyä re gå tå rania na ithe witå yani matå maga må ndå emenye na emenye ma na nä getha andå matikaigwo ta kä rä a rä ta ndå må no igua atä mabuku atä nä ndeto ciahithä two nä gå zumu nyamå ä no producer witå atå rorere mabuku macio ngwä cia no moneke tiguo macio nä mabuku makä ria ma 15 macio maya rä marutirwo nä kä magä tuä ka ma Paulo nä makå rä mä inä nä getha kiugo kä cinkä kä rä a kä arä tio nä Danieli na Jesũ gä gä cokera hä ndä ä rä a må kona kä rä a gä tharu kä ingä ra harä a hatheru å rä a å rathoma nä amenye ndeto ä rä kå ndeto ä rä kå reke tå thire andä ko rä kä rä a må gå rå kä å tathoma Akolosai 2:16 Kolosai 2:16 å må rä renda tå hutahutie tondå mbara ä yo rasmi mbere ä rarä itwo niä nyambä tie mbara rambia å må thä kanita tå hutahutie nä å ndå wa kahinda hä ndä ä yo gä tå gä å ka rä tå korwo tå kirä te ciå ria na må thikä rä ria waigua kaå ndå karitå harä å gathiä harä a inä å koria kä å ria haya no å hå rä re our host then no å hå rä re kana å ke kå rekwo WhatsApp nä gå kå rehamba Akolosai 2:16 Kolosai 2:16 Kolosai 2:16 nayo kauga atä rä rä akä rä å guo rä må tikanareke må ndå ona å rä kå amå cirithie å horo-inä wa irio iria må rä rä aga kana wa kä rä a må nyuaga ona kana wa må thenya mwamå re kana wa karå gamo ka mweri ona kana wa må thenya wa thabatå nä gå korwo maå ndå macio no kä ruru kä a maå ndå marä a magoka ĩndĩ magoka ĩndĩ mayamo nĩ ya Kristo agĩthikĩrĩria rĩu nĩ atũrehe ũhoro-inĩ wa mĩrĩre ndakwĩra atĩrĩrĩ mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũtuĩre cira nĩ ũndũ wa irio rũrũ nĩ rũhĩa rũrĩa twathomaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkauga nĩ rũkĩyambararia na rũkĩambia kũruma mũnene wa mbũtũ cia igũrũ anita tondũ rĩu rĩ tiga gweterera atĩ mũndũ akĩruma Ngai nĩ ũndũ ũngĩ tiga ũcio ta rĩu rĩ ithe ti Ngai yugĩte kĩna na kĩna mũtikanarĩe ithe ti Ngai yugĩte ũguo nĩ Ngai no rĩu ũyũ oka atharia kiugo kĩrĩa
na gĩatuĩka nĩkĩo gĩkũrũmĩrĩrwo nĩkĩ gĩatũma gĩtuĩke kĩrĩa kĩa Ngai nĩ gĩatharario no gĩkĩ nĩkĩ kĩahũthĩka handũ hau atĩ Ngai augĩte rĩ mũndũ ũyũ aroka akauga against na atĩ no Ngai atĩ no roho ũraria na ndũkarigĩrĩrio Paũlũ no ũheanĩte ũhoro wa mũmena Kristo kana mũregi watho mũregi watho rĩu nĩ ũrĩkũ rĩu haha nĩ mũregi watho ũgoka kana mũregi watho oki mũregi watho tondũ rĩu ũngĩthima na kiugo gĩkĩ nĩ Ngai ugĩte for example ici nĩcio kana tũrore rĩandĩko rĩu tũthiĩ Alawii Alawii 11 Cigana 11 ngapi? Habia mwe turenda tuge atĩrĩrĩ turenda tuge kiugo kiumĩte kanua ka Ngai tũkĩringithania na kiugo kĩa mũndũ tũtige mũndũ agĩcagũrĩra kĩrĩa akũbuata no rĩu rĩ nĩ harabatarania mũndũ make decision yake na ihenya tondũ hatirĩ ihinda maũndũ ma Alawii 11 kwambia mwe nake Jehova akĩra Musa na Harũni nĩ Jehova nĩ Ngai nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ arĩriai ciana cia Isiraeli mũciĩre ũũ nyamũ iria irĩ muoyo iria mũrĩrĩaga thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria irĩ thĩ nĩ ici nĩ nyamũ ĩrĩa yothe ĩrekanĩtie mahũngũ magatũkanĩra gatagatĩ na ĩgacokia ithagumia thĩinĩ wa nyamũ rĩ ĩyo rĩ nĩyo mũrĩrĩaga no rĩrĩ thĩinĩ wa ĩrĩa ĩcokagia ithagumia kana mahũngũ macio makarekania iria mũtakarĩa rĩ nĩ ici nĩ ngamĩra nĩ ũndũ ona harĩ ĩcokagia ithagumia mahũngũ mayo matirekanĩtie ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ na gĩkami nĩ ũndũ ona harĩa gĩcokagia ithagumia mahũngũ makĩo matirekanĩtie icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ na mbũkũ nĩ ũndũ ona harĩa ĩcokagia ithagumia mahũngũ mayo matirekanĩtie ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ na ngũrwe nĩ ũndũ ona harĩa mahũngũ mayo marekanĩtie na magatũkana gatagatĩ ndĩcokagia ithagumia ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ ona mokinyie hau toba tuigua nĩ Ngai ũrahera mũkana warĩa igĩkĩra mũtikarĩ ona haha arauga atĩrĩrĩ inyanya mũtikarĩe nyama cia nyamũ icio ona mũtikahutie ciimba ciacio icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ nĩ nakĩo kiugo gĩkĩ kĩumire kũ andũ makiugaga atĩrĩrĩ Ngai atũheire ũũgĩ wa gũcitherithia rĩu hau rĩ no ta kwĩra Ngai no ta gwĩta Ngai ta ngui ona ũrĩa ũrumanaga kana nĩ irumi irĩkũ ũngĩruma mũndũ aigue nĩ mũrume wona rĩu icio nĩ ta gwĩta Ngai ũguo tondũ ũguo ugĩte rĩ na nĩwe mũheani wa roho rĩ karĩ roho ũrĩkũ ũcio ũraruta kwa gũcitherithia kana wĩna Ngai ĩngĩ atĩ ũyũ akũhe watho Ngai ĩrĩa ĩngĩ no ĩtherithie no wĩtĩtwo Ngai nĩ atũheire ũũgĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũngĩ kana augĩte mũtikanarĩe augire tũtikanarĩe gĩcoka agĩtũhe ũũgĩ wa gũcitherithia ehe nĩ ihinda rĩkinyĩte andũ matige wana na ũrimũ reke ngwĩre Ngai ndangĩkũgiria kĩndũ na ũcio ũkũgirĩtie nowe ũngĩakire gũkwĩra na gwĩtĩkĩria ũcio wahũthĩkire ta rĩu for example mũcenjia ũyũ gwĩtwo Paũlũ tondũ nĩwe
warehire horo wa kuga watho nĩ wathirire rĩ anita na watho ũcio warehetwo nĩ Ngai kwanja akĩrehe agaikũrũka kĩrĩma-inĩ we mwenyewe akĩrehe nĩwona harĩa watho wathirĩire nowe ũngĩerehire hatirĩ roho ũngĩatũmire he mũndũ ũke ugĩte watho nĩ wathirire so tũgũthiĩ tũhutĩtie maandĩko manini hĩndĩ ĩyo ĩngĩũka ndakwacua tũkaheana ũhoro na njĩra ndikĩru mũno tũgũthoma rĩandĩko rĩa kĩrĩa rĩa Caitani mwena ũrĩa ũngĩ wa Caitani Akolosai haya ndio thiĩte kĩrĩa Akorintho ũigue Ngai akĩrũmwo live twĩroreire na tũgatheka Korintho wa mbere kana wa kerĩ wa mbere cigana 10 cigana 25 na 26 ũigue Ngai akĩrũmwo biũ nĩ mũndũ ũrĩa tũtambũrĩte gũkũ thĩinĩ wa thĩ Korintho nĩ 1:25 nyamũ o yothe ĩrĩa ĩkwendio thoko-inĩ rĩ mĩrĩagei mũtarĩ kĩũria mũkũrio nĩ ũndũ wa mũcio nĩ ũndũ cokera rĩngĩ nyamũ o yothe ĩrĩa ĩkwendio thoko-inĩ mĩrĩagei mũtarĩ kĩũria mũkũrio nĩ ũndũ wa mwĩcuko wa thamiri nĩ gũkorwo thĩ nĩ ya Mwathani ona indo iria ciyũire kuo mũndũ ũcio nĩ mũigua kĩruma Ngai biũ kana twetereire Ngai arumwo atĩa na twacoka twakorwo tũkirĩte ũguo andũ maugaga tũtũraga nĩ ũndũ wa tha rekei ndĩmwĩre nĩ Ngai wakirire nĩma ona agĩkira ũguo nginya ihinda rĩkinye na rĩu ihinda rĩrĩ andũ maraheo maũndũ ma tondũ thaa ici ndũngĩhiũha gũtuĩra mũcirika mũno mũcirika rĩu nĩ ũrĩa tũrũrĩte kanitha-inĩ tondũ ona ithuĩ twarĩ kũu na tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa twakorire no namba nene ya aheani ũhoro ũyũ kũndũ kũu rĩ nĩ makoragwo moĩ nĩ andũ mareka atĩa nĩ mbeca nĩ mbia na nda ciao wanita no rĩu thĩna ũrĩa rĩu wĩkuo thaa ici rĩ nĩ atĩ na mũcirika rĩu akĩigua rũgano rũrũ rĩ nĩwe wa mbere gũgwĩta Antichrist rĩu ngwenda kũũria atĩrĩrĩ na njũrie nginya mũthikĩrĩria Antichrist no Antichrist gatarĩ Paũlũ ũyũ ũrahũra watho wa mũtũmbi ũrĩa Ngai athanĩte Paũlũ nĩ kũhũra arahũra tondũ aretwo mũregi wa thĩ na rĩu rĩ ũkombo ũrĩa okire tondũ kĩmũndũ kĩarĩ kĩũgĩ gĩkĩambia kũhe andũ ũhoro he mũregi watho ũgoka anita no kĩraheana ũhoro wa kũrega watho no harĩ Antichrist ũgoka rĩu andũ matũrĩte metereire nĩgetha mũgoka ũguo mũnini tondũ ona ũhoro wa kwaga kũhikania kĩrera mũndũ ndakahikanie ũhoro wa population mambĩrĩirie kũnyihia o tene matigwo me gakundi kanini ka itonga tondũ arĩ ndakĩaga kũhikania nĩ kũgĩihuria mũthuthuma atĩngĩciare nĩ njage kũhikania maciaro mage tondũ kĩeraga andũ na ndũngĩkĩmenya ngĩhota gũikara ta niĩ nĩwanyita so mpiga Kristo watũkora nĩ Paũlũ ũcio warĩ Saũlũ akĩgarũranio haya nĩtwarĩkĩrĩria rĩko rĩu nĩtũgũthoma mangĩ maigana ũna tathi Aroma 14:20 Aroma ũmũthĩ njugire tũrathoma maandĩko ma mũbinga Kristo tũkĩmaringithanagia na kiugo kĩa Ngai 14 Aroma 14 5:6 Aroma ni 14 5 and 6 mũndũ ũmwe rĩ
onaga ta kwĩ mũthenya onaga mũndũ ũmwe rĩ onaga ta kwĩ mũthenya mũnene kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ mũndũ ũngĩ akona ta mĩthenya yothe ĩhanaine wega no mũndũ o mũndũ akorwo emenyeire o wega na ngoro yake atĩ ũguo onaguo nĩguo akinya hau gũthiĩ na mbere rĩu arakuonithia atĩ rona ũguo wonaga nĩguo waigua kũrĩa ngũrwe ũguo ũreciria ũguo ũrona rĩ nĩguo waigua gũthiĩ kũrara kwa atumia ene rĩ ũguo ũrona rĩ agĩkorwo thabiri ciaku itirĩ na thĩna nĩguo nĩ wega ũguo ĩrĩkia ũrĩa ũrĩ mũthenya awamũraga nĩ ũndũ wa Mwathani nake ũrĩa ũrĩaga irio mĩthemba yothe amĩrĩaga no ũndũ wa Mwathani nĩgũkaga nĩ maheni nĩgũkaga nĩ maheni andũ makĩrĩaga nĩ ũndũ wao makauga atĩ nĩ Mwathani na Ngai agĩkũgiria ndũkarĩe ĩno no we ũkũmĩrĩa nĩ ũndũ wa Mwathani aca rĩu ndĩrauga atĩ mũndũ nĩ maheni arathiĩ kana nĩ maheni hau no ndĩra tũiguanĩre na onokorwo wĩ host ngwĩciria no wĩ host ũigue ũhoro ũrĩa wa ma ndũrekĩre kũbuata mũndũ araria makararia maheni rĩu mũthikĩrio nawe ũthiĩ ũkĩũragia kĩũria na kiugo gĩkĩ ndũĩ kĩ Bible-inĩ na nĩ kĩrĩa ũthiaga ũgathomera rĩu wathoma kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua ka Ngai rĩ mũndũ agĩkwĩraga atĩrĩrĩ nake Paulo akiugire rĩu wamathima Paulo na kiugo na Ngai rĩ ũkona Paulo arĩ igũrũ wa Ngai tathina na rĩkĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũcokagĩria Ngai ngatho nake ũcio ũngĩ ũcio ũtarĩaga mĩthemba yothe rĩ aregaga kũmĩrĩa o ũndũ wa Mwathani na nĩacokagĩria Ngai ngatho onake rĩu mũthenya wa Thabatũ rĩ ti Ngai wawamũrire no rĩu mũndũ ũyũ aroka akauga atĩrĩrĩ mũthenya he mũndũ wonaga mũthenya ũmwe ũrĩa wa bata nake ũngĩakora ti wa bata ũngĩakora nĩ ũyũ ũngĩakora mũndũ ũngĩakora yothe nĩ sawa tiga ũguo ti kiugo kĩa Ngai kĩaninwo hinya harĩa kana kĩracambicũrwo gĩa mũthenya ũrĩa wa Thabatũ wamũrirwo nĩkĩo kĩracambicũrwo na kĩracambicũrwo nũ nĩ Paulo ũyũ nĩ mũtũmwo wao ũyũ wa ndaimono akerĩti agoke hananĩtie ũyũ ena Jesũ wake ũrĩa wamũtũmire na nĩ ndungata ya Saitani Paulo gĩa serious nona gĩa serious ona nginya kũndũ kũngĩ nake njikĩkaga nĩ kũriganĩrwo ndũĩ Ngai ekĩra ũkũ-expose rĩ ũkoraga nĩ wĩyarĩrie Anita Paulo he handũ aririe akiuga atĩrĩrĩ hena andũ mathiaga against na ũrĩa arenda na akiuga nĩ ekũmaneana nĩekũmaneana handũ fulani marutwo ũrĩa Ngai agabatiĩ gwathĩkĩrwo kaĩ njũrie kĩũria kĩmwe rĩ Saitani no akwĩre ũtĩe watho aca Saitani no akwĩre ũndũ wothe ũngĩka ũkenagie Ngai gũtirĩ ũndũ ta ũcio angĩkwĩra tiguo ta Timothy hau Timothy wa mbere mũndũ eyari Timothy, first Timothy. Mũthenya wa mbere cigana ĩmwe wa mbere 20 ĩmwe 20 ĩmwe ambia 19 mũthenya wa mbere ĩmwe 19 19 na 20
na utore aurumitie witikio wina thamiri itari na mwicuko ni thamiri andu amwe maregete kuigua na wa uhoro wa maundu ma witikio magagikorwo morite ota uria andu moragira iria-ini marikabu yeha nao amwe yao ni botige ugucokerera riko riu rigetha tumenye arariria ki tacokera rĩngĩ ndũkanoge mũrĩithi na ũtũre ũrũmĩtie wĩtĩkio na ũtũre ũrũmĩtie wĩtĩkio wĩna thamiri ĩtarĩ na mwĩcuko. Thamiri ĩtarĩ na mwĩcuko nĩ kuga rĩu ũguo ũreka rĩ ũngĩaga kũigua ti wega wona nĩ wega nĩ sawa. Nĩ thamiri andũ amwe maregete kũigua nĩ ta arĩko rĩu acithũthia naho ha ũhoro wa maũndũ macio maũndũ ma wĩtĩkio magagĩkorwo morĩte o ta ũrĩa andũ moragĩra iria-inĩ marikabu yeha. Nao amwe ao nĩ a Humenayo na Alekisadero nĩo ndĩmaneanĩte gwĩ Shaitani nĩguo marutwo matigage kũruma Ngai. Abataũrĩre andũ hau rĩandĩko rĩu tarĩtaũre ohandĩ tathi na mbere mũrũ wa baba tondũ rĩrĩ nĩ haritũ atĩ Humenayo rĩ na Alekisanderio rĩ maraneanwo kũrĩ ũ tondũ wa mbere nĩ mararega ũhoro wa wĩtĩkio gwĩ Shaitani. harĩ gĩkundi kĩa rĩrĩ kĩraregana na Farao. Gĩkundi gĩkĩ kĩraregana na Farao nĩ kĩraigua ũhoro ũrĩa wĩna Farao rĩ ti ũhoro ũrĩa twatigirwo nĩ mũrũ wa Ngai na ti ũhoro wa Ngai guo mwene ũguo tũtikũrũmĩrĩra. Rĩu andũ acio tondũ Farao areha ũhoro wa wĩtĩkio ũhoro wa kĩ wa wĩtĩkio no rĩu aya marĩ na ũhoro wa kũmenya matirenda ũhoro wa gwĩtĩkia tũrenda ũhoro wa kũmenya. Nĩ twarĩtie maita maingĩ tũkauga wĩtĩkio rĩ wĩkagĩra maũndũ ndũrĩ na ũma ndũrĩ na ũma wĩ 50-50 tiguo no kũmenya wĩ 100% atĩ ũndũ ũcio wĩho. Rĩu injiri ĩrĩa yarĩ na Paulo ĩkareganwo nĩ Humenayo na Alekisadero tiguo. Rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩ mũndũ areyuga kabisa na mũtũro mũgocete tondũ arĩrĩ maneana kwĩ mũnene wake ti Shaitani kaĩ nĩ ndamũigĩrĩra hau. Alekisadero arĩa neanĩte kũrĩ Shaitani nĩgetha marutwo matigage kũruma Ngai. Shaitani no arute mũndũ na nĩgũruta yani akũrute biũ ũrĩa ũtarĩrumaga Ngai. Amenya mũthikĩrĩria hau nĩ Timotheo 1:20 waithie ũthome ũigue Paulo anengerana andũ aya manengerana gwĩ Shaitani ũnengerwo Shaitani atĩ akũrute ũhoro wa Ngai gwathĩkĩra Ngai na nĩ Paulo ũreka ũguo. Tũthiĩ na mbere mũrũ wa baba. Rĩngĩ mũno nĩigua kĩongo kĩhiũhire atĩ Shaitani abundithie mũndũ ũrĩa Ngai abatiĩ gũkorwo agĩathĩkĩrwo na andũ hau ũguo mũtũre mũrũmĩrĩire mũcenjio wa mũciĩ atĩ nao amwe ao nĩ a Humenayo na Alekisadero arĩa neanĩte taithikĩrĩria nĩo ndĩmaneanĩte gwĩ Ngai amahe thamiri ya kũgarũra mamũmenye amaneanĩte gwĩ Shaitani atĩ amarute gwĩtigĩra mwarĩ wa baba atĩ amaneanĩte gwĩ Shaitani amarute gwĩtigĩra Ngai. Rĩu rĩ Ngai gwakorwo kwĩna thĩna tondũ wa rĩrĩ
Mundu uyu ukimugweta uguo ri. Wakora kamiti imwe na uria. Igwetereire. Igweta Antichrist. Uri no ni atia uguo no Antichrist. Niko huti ara niko huti turahutia ni turoka. Tathirire. Tathirire o tukirikagia uguo. Tondora tathigĩtie ndagĩka nĩ cigana Itu ndagĩka ithathatũ. Ndagĩka ithathatũ tũrĩkie. Tũtigũthoma rĩandĩko tũgũthoma maandĩko maya. Tathiĩ Tito 3:9. Tito. Ithatũ kenda. Tito nĩ 3:9 mũthikĩrĩria witũ. No rĩrĩ, themaga maũndũ marĩa moraganagio. Wega kahora. No rĩrĩ, themaga maũndũ marĩa moraganagio nĩ ũrimũ Makaranagĩrio yani na ũhoro wa njiarwa na ngarari na kũrũĩra maũndũ ma watho na kũrũĩra maũndũ nĩ ũndũ matirĩ na umithio marehaga na nĩ ma tũhũ. Watho ũrĩa Ngai atũheire kĩmara marigĩ gĩkĩrwo nĩ watho no rĩu andũ aingĩ makĩũta matũmwo niĩ ndikĩũta ta kĩmaramari kana ta ngui ĩtarĩ ũndũ yũĩ no kwĩhũrĩrĩria irauga nĩ ma tũhũ tondũ kwarĩ atĩrĩrĩ kũringana ũhoro ũrĩa na ngurubu ĩrĩa arĩ nayo ya gũtwara ũhoro rĩ nĩ waikaragĩrwo thĩ ũgambia gũcambwo handũ haha ti hega nĩ haha ti hega. Wona Paulo akĩambia kuona ũhoro wacambwo rĩ kĩrĩa ndĩraheana nĩ kĩraga hinya gĩkũhũrwo rĩu arĩa maramũrũmũrĩra akĩambia kũmahe kĩ atĩ ũndũ ũyũ rĩ nĩ wa kĩ nĩ wa tũhũ kĩrĩa ũkaranĩria mbara cia ũhoro wa watho. Maũndũ macio matirĩ na umithio nĩ kũrũa na ũhoro wa Ngai biũ ekinyĩire na niĩ rĩu njũkĩte ndĩmwambũrũra niĩ ndĩkinyĩire itarĩ na ihenya gũtiganĩte nĩ akũrũka thaa ici ngũciũra mahĩndĩ makwa maraigua ciugo icio makanyegenya. Ũndũ ũrĩa tũtigĩtwo naguo rĩ tondũ rĩu mũndũ ũyũ akĩheana ũhoro gũtuĩkaga nĩ mũndũ ũtarĩ na roho ndangĩigua maũndũ ma Paulo kana aragia kĩroho kana kĩrĩ tondũ roho ũngĩthoma kũndũ kũngĩ nĩatia nĩ mathaa mũndũ ũyũ augĩte nĩwe wambirwo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ambirwo nĩguo watho wambirwo we Paulo hĩndĩ ĩrĩa ambirwo nĩguo Gatuthome? Tũthomere andũ aya. Tathia Galatia 1. Galatia 1. Thia Galatia 1. Tũka tuonekete maheni ma Paulo o andũ makĩmenya kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩrĩ tha. Galatia ũtangĩthira Galatia ĩna gũkũ 13:22. Galatia 1 cigana? Galatia Galatia 15. Galatia 1:15.
Tukĩrĩria Agalatia nĩ 1:15 kauga ũũ: ithuĩ tũrĩ Ayahudi gũciarwo na tũtarĩ ehia ta andũ a ndũrĩrĩ. Wathoma igĩrĩ we. Wathoma igĩrĩ. Oh, sorry. Agalatia 1:15. Galatia 1:15. No rĩrĩ, Ngai owe wanyamũrire itanaciarwo nĩ maitũ rĩ, nĩanjĩtire nĩ ũndũ wa wega wake, na hĩndĩ ĩrĩa onire arĩ wega anguũrĩirie mũrũwe ngoro-inĩ yakwa, nĩguo njoke ngahunjie ũhoro wake kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. O rĩmwe ndigana kwaranĩria na andũ arĩa mena mwĩrĩ na thakame. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ wathiĩ kũhunjĩria andũ a ndũrĩrĩ rĩ, andĩko rĩu rĩako akiuga kwamba nĩ tũkũrĩona, atũmwo akahunjĩria andũ a ndũrĩrĩ rĩ, nĩ rĩama, nĩ mahe Ngai watũmanire kwa ndũrĩrĩ ũkahunjia? Ningĩ andũ acio ndũrĩrĩ rĩ, Jesũ he handũ agĩtũmanire agĩtwĩra thiĩi thĩ yothe mũgatũme andũ othe matuĩke arutwo akwa, nĩ ũhoro wa ma. Jesũ nĩ atũmanire no mũmarute ũrĩa ndĩmwathĩte. Paũlũ nĩ araruta na ũrĩa Jesũ athanĩte, kana tiguo tathiĩ Mathayo 10. Na nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, na nĩkĩo twathiĩ Mathayo 10 na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, kana Paũlũ arĩ ũmwe wa arĩa matũmĩtwo nĩ Jesũ, kana nĩ mũtũmwo wa gwĩtũmwo. Paũlũ 10 ambia 1. Paũlũ 10. Mathayo 10. Mathayo. Rĩu ndĩrenda nyone kana rĩ we. Mathayo nĩ 10 kwambia 1. Agĩgĩta arutwo ake arĩa 12 moke harĩ we, akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku. Atĩrĩrĩ, mũndũ tũracaria rĩu haha nĩ tondũ tũrenda kwamba kũmenya ũhoro ĩ, tũracaria Paũlũ kana nĩ mũrutwo wa Jesũ kana nĩ wa gwĩtũma. Mathayo 10 kwambia 1. Agĩgĩta arutwo arĩa 12 moke harĩ we, akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku, nĩguo matũmage ciume andũ, na wa kũhonania mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Na rĩrĩ, marĩtwa ma atũmwo acio 12 nĩ maya. Ndũwe karamu mũthikĩrĩrie, karamu na karatathi, marĩtwa ma arutwo a Jesũ. Wa mbere nĩ Simeoni, ũrĩa wetagwo Petro, ũcio Yuda wa mbere, na Anderea mũrũ wa nyina, acio ti erĩ, na Jakubu mũrũ wa Zebedi, acio ti atatũ, na Johana mũrũ wa nyina, na Filipo, na Baritholo, Bartholomayo wa gatandatũ, na Toma, na Mathayo ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti, na Jakubu wa Rufayo, na Thadayo, na Simoni ũrĩa Mũkanani, na Judas Mũiskarioti, owe ũrĩa wamũkunyanĩire. Thikĩrĩria, hĩndĩ ĩyo aya macagũrwo rĩ, hĩndĩ ĩyo Jesũ aracaria arutwo yake rĩ, wanyita Paũlũ arĩ o kuo, wanyita Paũlũ nĩ arika rĩmwe na Petro, arĩ o kũu, ti atĩ acokire gũciarwo thutha, hĩndĩ ĩyo Petro maracagũrwo arĩ o kuo. Nĩ kuga Jesũ ndangĩamuonire hĩndĩ ĩyo, Jesũ ambe athiĩ acoke amwone. Tathoma 5. Andũ acio 12 nĩo Jesũ atũmire. Nĩo Jesũ atũmire. Nĩ maigua rĩtwa rĩa Paũlũ handũ hau. Andũ acio 12 nĩo Jesũ atũmire, akĩmataara akĩmera atĩrĩ, mũtikagwate njĩra ya gũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, mũtikagwate njĩra ya gũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ,
na mũtigatonye itũra o rĩothe rĩa Asamaria. Nĩ kaba mũthiĩ kũrĩ mbũri iria ciũrĩte cia mbarĩ ya Isiraeli. Nĩ kaba mũthiĩ mũcenjie uga watũmirwo kwĩ ndũrĩrĩ. Jesũ auga atĩa? Ithano. Andũ acio 12 nĩo Jesũ atũmire, akĩmatara akĩmera atĩrĩ, mũtikagwate njĩra ya gũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ ingĩ. Mũtikagwate njĩra no mũgorokia tũmwo nako. Ti kwĩ ndũrĩrĩ. Nĩ Jesũ wake. Mũthikĩrĩria twĩregane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Heana namba. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0768 55 31 82. Yes, 0729 003 997. 0729 003 997. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie nginya rĩu twakorwo tũgĩkĩra gaturumo. Gũkũ nĩ kwa Ngatho TV kũrĩa tugaga taũkwo ũmenye wega. Nginya kahinda kau kangĩ nĩ ngatho.